bunge imeketi chini na wizara ya fedha wanazungumza. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kuga bunge ni irananiria na ministry ya kigina gutigirira thirikari ni yongania igoti riganu hatari kuinyiriria a Kenya. Uthuthuria wa postmortem wigi gikuo kia mũrutwo wa University wa Rogo Sharon Otieno gutiriwo thibitari-inĩ nene ya Rachuonyo. Anyititemi kambuni-inĩ cia maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kuiguanĩra gwetha kĩonia kĩa ndũgamano ya maĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire kaunti ĩno. Yo my people. Yo my people. Nacemania na Margaret Muthoni wa miaka 75 ũrĩa ũkoretwo agĩthaka mĩthako ya ngerekano na gacucu gake Samuel Ndung'u kana Brayo Sami.